Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. We don't expect to get any single malpractice anywhere within the country. Arutwo matanyihĩire 2.5 mirioni kwanjĩrĩria igeranio cia KCPE na grade ya gatandatũ. Please keep the noise away from our children. You have our support. President Ruto kũnyita mbaru birigiceni ya kũhukia irabu iria iragithia mũingĩ thayũ. Na igoti inene kũrũgamia kwa ihinda mũbango wa thirikari wa gwĩtĩkĩria irio cia GMO bũrũri-inĩ. Twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Irorete wega kwĩhanda thaa ĩmwe na ithuĩ nĩtwĩthagathagĩte o wega gũkũmenyithia mohoro marĩa mothe tũrĩ namo marĩ mothe na njĩra ndikĩru. Twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ igeranio. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Igeranio cia kĩrathi gĩa kanana cia KCPE na iria cia grade ya gatandatũ nĩ cianjĩrĩirie ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu eranĩire gũtigĩrĩra atĩ igeranio ici iria arutwo manjĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igũthiĩ na mbere na njĩra nyoroku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rũcinĩ rwa tene kaunti-inĩ ya Mombasa, Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu omĩrĩirie mbura nene mĩhang'o-inĩ ya kũrekereria maratathi ma igeranio cia mũthenya wa mbere cia KCPE na KPSEA. Gũkũ nĩkuo minista ũyũ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra ũkinyanĩria wa igeranio ici gũtarĩ na ciĩko cia ũici. We expect a smooth examination during the entire period because we have made all the necessary preparations, and according to the arrangement we have this year, we don't expect to get any single malpractice anywhere within the country. Hamwe na ũũ nĩ ongereire atĩ kiumia-inĩ kĩa mbere kĩa mweri wa Dithemba nĩguo thirikari ĩkaheana mwerekera mũrũmu igũrũ rĩa arutwo a grade ya gatandatũ arĩa marathiĩ gĩkĩro kĩa junior secondary. Wamezunguka katika kaunti yetu 47 wakipata maoni ya Wakenya, na hivi karibuni pengine wiki ya kwanza ya mwezi wa Disemba wataweza kuwasilisha ile ripoti yao ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, wa Kenya, ili wa Kenya waweze kujua watoto wa grade 7 watakuwa kwa primary au kwa secondary. Kwa hivyo hivi karibuni hiyo matangazo mtapata rasmi. Mĩhang'o-inĩ o ta ĩno ya kũrekereria igeranio gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, Minista wa Maĩ Alice Wahome akĩũria arũgamĩrĩri a igeranio na arutani kwaga kwĩgiritania na ciĩko ingĩthũkĩria arutwo mĩtũrĩre. Exercise ĩyo ndĩgatuĩke interfered nayo, tũtikagĩe na waganu ũngĩthũkia kĩgeranio. Ciana citũ cietereire kahinda karaihu mũno, na tũtingĩenda kũgĩe mũkora hau gatagatĩ ũgũtũma ciana ciage kũrĩkia kana irĩkie icoke ikanjĩrwo. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nake arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga atĩ arĩ na ũma thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya ũgitĩri wa igeranio. I am confident that we will deliver a credible examination, credible results at the end of the exercise, and our children should be prepared to join schools, because there is also that commitment that all our children that sit for the exam must transit. Igeranio ici cia KCPE na KPSEA irathiĩ na mbere o nginya mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ tarĩki 30 rĩrĩa ikarĩkĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na ũnyitanĩri na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ itabanĩtie birigiceni ya gwethana na irabu iria irehaga inegene gũkuhĩ na ciikaro cia mũingĩ. Irabu icio iraheirwo mũkana wa kũhinga gwakinya thaa inya cia ũtukũ na kũnyihia inegene rĩa nyĩmbo cia disco. Birigiceni ĩno ĩtabanĩtio matũra-inĩ ma Lang'ata, Mũthangari, Kasarani, gatagatĩ ka matũra mangĩ kũrĩa irabu ici ihingĩtwo na ene magaikio ngono metereire kũhingũrĩrwo thitango. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ igũrũ rĩa kuongerereka kwa irabu gũkuhĩ na mĩciĩ ya andũ na iria ikoragwo na inegene rĩkĩru rĩa andũ na nyĩmbo, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yambĩkĩte birigiceni ya gwethana na irabu ici iria ciĩrĩga gwathwo ihinge. The operation is about, an order was issued on 25th, which was on Friday, that all licenses to bars and restaurants and discos within residential areas have been cancelled, and so there is no bar that is operating beyond 10 p.m. We have residents, the vulnerable group mostly are the children, the elderly, the sick, and of course with now schools closed, we have children within their homes with their parents. Abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno Benjamin Bwen augĩte matũra matiganĩte kũrĩa mariũngĩte mahithũkĩtie irabu nyingĩ ikĩagarara mawatho ma ũramati wa irabu nyingĩ ciacio ikĩrĩtie mathaa marĩa cibatiĩ kũruta wĩra. We caught many vehicles living in half, but a few were arrested and music equipment confiscated, of which they will be arraigned in court tomorrow. So this operation will continue. Any bar that will be found to be operating beyond 10 p.m., the drill will be the same. Birigiceni ĩno rĩetabanĩtio nyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũheani wa marũa ma wendia wa njohi, rũhonge rwa ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie, kaunti ya Nairobi na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ ĩrarakĩtie ene irabu na aruti wĩra acio arĩa maugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩa kũmahinyĩrĩria makĩria o rĩrĩ makoretwo makĩyũkĩrĩria kuma igũtha rĩa COVID-19 rĩrĩa rĩahatĩrĩirie irabu na rũhonge rwa ikeno. Baa zimefunguliwa Kilimani, kila siku zinafunguliwa mpya, si ndio? Kwa heshima, hii ime exist for the last 10 years. Ime employ watu 200. Hii ni hustler economy gani yenye wanafanya na wanafanya watu wanakuwa jobless? The common mwananchi, we are the one who are suffering. It's really unfortunate and we never expected this. Life is at par. Maabitha aya maugĩte no megũtwarithia na mbere birigiceni ĩno matũra-inĩ mangĩ ma kaunti ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Ihinda-inĩ oro rĩu nake President William Ruto nĩ anyitĩte mbaru mũbango wa Governor wa Nairobi Johnson Sakaja wa kũhinga irabu iria iragithia aikari thayũ. President Ruto eranĩire gũkorwo arĩ mũhari wa mbere kũgitĩra wĩyathi wa thayũ wa mũingĩ oro hamwe na gũkũria mũciĩ wa Nairobi. Just to assure my young brother Sakaja of Nairobi that please keep the noise away from our children. You have our support. You have our support in ensuring that our city, I know I have discussed with you this before, and you have my support in ensuring that we reorganize the city, we make the city work for all the city residents, and ensure that the standards of the city of Nairobi are the standards of the capital city of Kenya. We will shortly, in fact by this Friday, I will be appointing a Nairobi Rivers Commission to sort out the filth in our rivers. Kũngĩ nakuo thirikari ndĩrĩ na itua rĩa kũrehe mbembe kuma nja ya bũrũri. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ndũninũkĩtie mbembe makũmbĩ-inĩ maguo. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Mbere ya kanjũ ya magavana, minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ eheranĩtie na ndeto ciĩgiĩ kũrehwo kwa mbembe kuma nja wa bũrũri rĩrĩa arĩmi makoretwo magĩkaya na kuga kũrehwo kwa mbembe ici nĩ igũtha kũrĩo. And I don't take what I find on social media as anything that is worth responding to, because I am the custodian of the statistics on how much food we require in this country, how much food we consume every day. So I don't want to get into that space. Linturi augĩte mũrĩmi arĩ na kĩhoto gĩa gwĩtuĩra matua ma rĩrĩa ekwendia mbembe ciake hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. No, you can never be forced to sell your produce. So you will sell when you think is necessary and when there is need. But what I want to ask farmers is to ensure that even those that have any surplus, yeah, and not the one that I'm using deliberately is surplus. Don't sell your food and then you are left without anything to eat the next day. Kanjũ ya magavana ĩthingatĩte ministry ya ũrĩmi ĩgĩkinyanĩria mĩbango ya kũgũithia thogora wa mũtu, ĩcaĩre mũrĩmi ndakahinyĩrĩrĩke na kũgũrĩrwo mbembe na thogora wa igoto. Would you assure the Kenyans that as a ministry you will be able to have enough food on the table? Because if you listen to the voice of everybody about what you are importing, the price of unga that is now where it is, and every Kenyan is worried about it and they're waiting for it to come down after election, will double. One of the mandates of this ministry is to ensure that there is food. And when we talk about food, it's not only just having any food. It's food that has the right nutritional contents for our people. That is my duty. That is my ministry. That, my ministry's mandate. Minister Linturi augĩte nĩ kweheria mageca marĩa makoretwo kuo gatagatĩ ka ministry ya ũrĩmi na thirikari cia kaunti nĩguo kũmba ngwatanĩro njega ĩrĩa ĩkũhotithia bũrũri kũgacĩrithia ũrĩmi o ũndũ ũmwe na kũimbaimbia bũthi waguo wa irio. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Igoti nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda kũrehwo kwa mbembe cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ gĩkundi kĩa arĩmi anini gĩa KPL. Gĩkundi gĩkĩ kĩrathing'ĩrĩria atĩ thirikari ĩna ũhoti wa kũrehe mbembe itarĩ cia GMO kuma mabũrũri tũrigainie. Itua rĩrĩ rĩgĩũka rĩrĩ ndũgamano ciĩgiĩ GMO ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Thutha wa thirikari kuga atĩ nĩ kũhingũra mĩrango ya gwĩtĩkĩria ũgũri wa mbembe cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu yathĩtwo nĩ igoti yambe ĩrũgamie mũbango ũcio kwa ihinda. Gĩkundi kĩa arĩmi anini ategi a thamaki na arĩithia nĩkĩo KPL gĩthitangĩte thirikari gĩkiuga nĩ ĩragarara watho. Maombi letu la kwanza lilikuwa ni kuuliza mahakama isitishe kuingizwa kwa mahindi za GMO ama vyakula vya GMO katika nchi ya Kenya. Mahakama imekubaliana na sisi na imesema ya kwamba serikali isiitishe ama isiingize mahindi yote ya GMO ama mbegu yote ya GMO nchini Kenya mpaka hii kesi iangaziwe. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩu Cindy Otieno erĩte igoti atĩ korwo nĩ ma nĩ ng'aragu ĩratũma thirikari ĩtacũkie ikinya rĩu, ĩrĩ na ũhoti wa kũrehe mbembe kuma mabũrũri-inĩ tũrigainie ta Tanzania, mbembe itarĩ cia GMO. Ombi letu la pili lilikuwa ni kwamba ile cabinet dispatch ambayo serikali ilitoa kusema ya kwamba GMO hiyo marufuku ya GMO iondolewe, sisi tulikuwa tunasema hiyo cabinet dispatch ni kinyume na sheria. Mahakama imekubali na sisi na imesema kwamba kazi ya kuondoa mambo kama ya GMO ni kazi ya NBA, lakini sio kazi ya baraza la mawaziri. Na ombi la tatu ni kwamba kama tulikuwa tunasema kama tayari kuna shehena za GMO ambazo ziko nchini Kenya zisizambazwe, na mahakama imesema kwamba kama kuna vyakula vyote vya GMO ama mbegu za GMO ambazo ziko nchini zisisambazwe mpaka hii kesi isikizwe. Ikinya rĩu rĩũkĩte rĩrĩa atongoria arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio merũmĩte kĩni gũkararia thirikari ndĩkarehe mbembe icio. The grave matter of GMOs and the alleged plans to import GMO maize by the government that has left a majority of Kenyans in the countryside unable to put food on the table. These are matters that we continue to engage on. Kwa hivyo leo sisi kama wakulima wadogo tumefurahi sana kama wana Kenya Peasant League, na hii ni ushindi mkubwa kwa wakulima wadogo wadogo nchini Kenya, kwa hata wanunuzi kama consumers, kwa sababu lazima tutathmini kama madhara ya GMO vile Profesa Kimbu Dhairu alisema ya kwamba mwaka wa 2013 alisema ya kwamba ni lazima serikali iweze kutathmini kama kuna madhara ya GMO ambayo haijafanyika. Mũcirithania Mugure Thande wa igoti nene niwe ũtuĩte itua rĩu rĩrĩ minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria athing'ĩrĩirie kũhe arĩmi mathaa 72 gũkorwo mendetie mbembe ciao kana thirikari ĩtĩkĩrie mbembe kuma nja. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 12 tũkaba tũikire ona twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũracokereria nacio. Na tũgĩcokereria maabitha a EACC kwĩhĩta kũhĩtana na hahami a mĩgũnda ya mũingĩ. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tuguturiire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mwokeku wa wũigithia. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Exotic and exciting fragrances. Beep, beep. Got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuĩka shujaa ũmũthĩ na kũgũra buroti iria cirĩ na maĩ, thitima, warĩha deposit kana installment ya shilingi 910 nĩ tũrakũhe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya mbeca o ta icio. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ndĩ mwanabiashara, ndajoinire mkopo credit ya Platinum. Hĩndĩ ya corona ndarĩ thĩ makĩhe mkopo wa credit ngĩambĩrĩria biacara na nĩkĩo nginyĩte haha nĩkĩo ndaiga nĩ thengio nĩ tondũ nĩ theremete. Platinum Credit rĩu twĩ kũndũ guothe Kenya, reke tũgũteithie gũkũria biacara yaku rĩngĩ. Tũkũheaga loan na thĩ wa mathaa 24. Twarĩrie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0709 900 000 kana ũhihinye star 619 hash. Girigiri ĩkoretwo ĩrĩ taũni ĩrakũra na ihenya mũno tondũ nĩ yambatĩrĩtio ikĩro kinyagia municipality na nĩkĩo Inside Properties maragwĩtĩra buroti Girigiri residential plots tũrendia 250,000 na commercial tũkendia 450,000. Barabara ĩno ya gũthiĩ Emburu ĩ mũbango-inĩ wa gwĩkĩrwo rami. Nĩ tũtwaraga potential investors o mũthenya kuona buroti ici. Tũcerere Thika Town, Joanna Center, ngoroba ya kerĩ, room 211 kana ũtũhũrĩre thimũ 0714 863 034. Nĩtwacokereria tũkũmenyithia igũrũ rĩa mĩario ya thayũ ĩgiĩ bũrũri wa Congo. Mĩario ya thayũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ya kũhoreria mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo nĩ ĩragĩa na maciaro thutha wa ikundi imwe gwĩtĩkĩra kũiga matharaita thĩ na kũhĩmbĩria mĩario ya thayũ. Ũhoro wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gatatũ kĩa mĩario ya thayũ kĩrĩa gĩtabanĩirio gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mĩario ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere rĩrĩa mabũrũri ma Afrika irathĩro ta Kenya makoretwo magĩtũma mbũtũ cia ũgitĩri nĩguo iteithĩrĩrie gũcokia thayũ Congo. My government assures you, Your Excellency, and the people of the Democratic Republic of Congo, as well as the entire East African region and Africa at large, of Kenya's unwavering support and of our determination to stay this course together until the job is done. This situation has negatively impacted our region, including the issue of hundreds of thousands of Congolese refugees who are unable to safely return to their homes, as well as impeding trade and investment with negative implications to the whole region. So, Your Excellencies, ladies and gentlemen, the efforts that we have deployed in the framework of the Nairobi process have indeed yielded positive results. And as we meet here today, I would like to indicate that there are a number of armed groups that undertook to cease hostilities in advance of Nairobi 1 and which have kept their part of the bargain to date. And I would like to commend these groups for vesting their faith on the process that we are undertaking, and on our part, we commit to do everything possible to ensure the success of this initiative. Tukiuma kũu bũrũri-inĩ wa Congo kũrĩa mĩario igũrũ rĩgiĩ thayũ bũrũri-inĩ ũcio ĩrathiĩ na mbere. Kũngĩ nakuo commission ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ yanjĩtie mĩhang'o ya gũcokia mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa yegoteirwo nĩ mũingĩ na njĩra cia ngungo. Maabitha a EACC maugĩte ũũ thutha wa gũtabania mũcemanio na atongoria a kaũntĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa kwĩrĩkanĩte kũrĩ na icunjĩ 60 cia mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa ĩtahĩirwo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũgũnda ũcio kana ũngĩkinyanĩria thogora wa ciringi bilioni 1 ũngĩendio. Julius Karaithi wa Mũnene yaratarĩria. The offices will be opened for them. Abithaa wa EACC ũrũgamĩrĩire gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri Abraham Kemboi augĩte marathiũrũrũka icigo ciothe cia gatagatĩ ka bũrũri na gũcokia mĩgũnda ĩrĩa ĩtahĩirwo. The commission is investigating over 60 parcels of land within Nyeri town. Most of it is grabbed from what is formerly or what is reserved for government houses. Makiaria thutha wa gũcera kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũthũrima ũrĩa mĩtaratara ya kũrũa na ungumania ĩkĩrĩirwo na kũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ gwĩtahĩirwo mũgũnda wa bilioni 1 wa thirikari. Maabitha aya marauga gũtirĩ ũndũ ũkũmahĩnga gũcokia kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ moko-inĩ ma thirikari. We have filed cases in over 30 of them here in Nyeri law courts, the court that deals with matters land, and we are still investigating with a view of taking such similar action. The remainder. Icigo-inĩ imwe mĩgũnda ya cukuru cia mũingĩ, ceceni cia borithi nginyagia magoti nĩyo ĩtahĩirwo na arĩa maregwatĩra kuga marĩ na taitũ cia mĩgũnda ĩyo. Now these parcels mostly lie within the ring road, you know, where the PC's residence is, where the DC used to live, and all the other government houses, even just across here, across the road, where we have some churches and other government buildings. We are interested in recovering those parcels of land. If you like, conservative value of what we are trying to recover is well over 1 billion Kenya shillings. We requested the county government to give us a status report of the implementation of what they've done based on the recommendations that were given in 2015. And indeed they submitted in April this year. And remember, those are documents submitted by them. But for us here, we are here to confirm that that which they submitted is actually a true reflection of what is in the ground. EACC yugĩte arĩa metahire mĩgũnda ta ĩno mamĩcokie na ihenya ta ũrĩa kwahotekana matanakinyĩrwo. We follow up to see whether the recommendations that have been made have actually been implemented and whether the institution, like now the county government, has any challenges in implementing those recommendations. And if they have, then we have a platform to address them. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Munene. Na tũgĩcokereria atongoria a KTDA kwanjĩrĩria mũtaratara wa kwaramia thoko ya macani mabũrũri-inĩ ma Afrika. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mwokeku wa gũigithia. Who is Diana? I'm the firstborn in my family in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development. Hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. Romance. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Christmas ino ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũragũtũma na discounts project iria citũ nĩcio Precious Gardens Malindi ĩrĩa nĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Tũrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Kensalt 50 by 100 nĩ ciringi 100,000, Water nĩ ciringi 180 na booking fee nĩ ciringi 25. Site visit Malindi nĩ tarĩki 9 Dithemba. Oho twĩna Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 ndagĩka 15 kuma Matu Town. Cash price nĩ ciringi 210, installment nĩ ciringi 230, ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, balance ũkarĩkia na mĩeri 6, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455. Wabici nĩ Ruiru Town BD House, ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Wakamusone abonire ngoita na ndatigire abenio ni wakarusi ati ngoita itirabonwo na ngitiga mbiria kwithondeka na maigoya ahone ucio aimbite ngingo riu ngoita iyurite ngingo arehũgũrwo na mwĩrĩ wothe ta njogu. Mary Immaculate Hospital baria Muiga ri ni marathondeka ngoita. Thibitarĩ mũnene wa Mary Immaculate Muiga Nyĩrĩ nĩ tũgakorwo na free goiter screening and surgical camp kwanjia tarĩki 21 Novemba nginyagia tarĩki 16 December mwaka ũyũ wa 2022. Ndamũnyita ũgeni gũkũ gwitũ Mary Immaculate Hospital Muiga Nyĩrĩ. Nĩ ma ndũgetigĩre gũka screening ĩtarĩ marĩhi. Operation citũ ciothe irĩhagwo nĩ kandi ya NHIF. O nĩ gũthondeka no Ngai akahonia. Imara Land Investments Limited arĩa mehotanĩire ngereno ya kambuni ĩrĩa njega makĩria harĩ wendia wa mĩgũnda rĩu nĩ makũreheire Baraka Gardens Rumuruti ndagĩka 5 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti Town na ndagĩka 10 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti Airstrip. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa funga mwaka discount harĩ plot cia 50 by 100 na ciringi 99,000 wagũra cash kana ũrĩhe deposit ya 30,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Plot ici ciĩna maĩ na thitima no wake orĩo na ciĩna freehold title deed. Gũthiĩ kuona mũgũnda nĩ o mũthenya wa Jumamothi. Thimũ nĩ 0717444333. Imara Land Investments Limited, your title deed, our commitment. Twacokerie tũhũkĩre ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Arũgamĩrĩri a matinga ma macani nĩ manyitanĩire nĩguo kwandandũra ndũnyũ ya kũrĩa marendagia macani mao thutha wa mabũrũri mangĩ kuonania wendi wa kũnyua cai wa Kenya. Thũgũrĩ ya macani ĩkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ igana kũrĩa nayo KTDA ĩhotete kwendia macani ma kuma mũigana wa ciringi bilioni 40 nginya bilioni 60. Wongerereku ũyũ ũgĩkuruhanio na mogarũrũku ma ũtongoria na ũramati wa macani. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩaratarĩria. Gana wĩra witũ Makĩaria mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka itinga-inĩ rĩa Kagwirari, arĩmi nĩ makeneire ũtongoria mwerũ, makiuga atongoria aya nĩ mahotete kũmethera thoko ya macani na kuongererwo thendi harĩ kiro ya macani ũrĩa maragũragĩrwo. Tũthumbũkĩte mũno na tũtionaga mbeca, na rĩu kuma twathura andũ arĩa erũ, rĩu nĩ twambĩrĩirie kuona mũgarũrũku mũnene mũno na tũramahoera mathiĩ na mbere. Mbia bata nĩ ikinyĩre mũrĩmi, itige kũrĩrwo na gũkũ. Tondu kuri mundu utoe hihi macani ta maya ni matu kiro ĩmwe ũrarĩhagio ciringi 11 kana 12, no rĩu macini nĩ ĩra reduce cost ĩgatũma atĩ wona yatua we mwene macani wĩna faida nene. Mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA bũrũri-inĩ David Icoho arauga ũnyitanĩri-inĩ na atongoria a ithĩ ingĩ no megũthiĩ na mbere kwandandũra thoko ya macani nĩguo kũguna mũrĩmi. Tũthiĩte thoko cia nanja, mabũrũri ma nanja, tũkĩaragia nginya arĩa matũgũragĩra nĩgetha mamenye nginya thogora ũrĩa twekĩrire wa reserve price warĩ wa gũteithia andũ ma thĩinĩ wa Afrika arĩa mararuta wĩra, arĩmi arĩa matũrĩte mũrĩte na kĩu, na nĩ matũsupportete na nĩ tũthiĩte wega, na nĩkĩo tũraiga mwaka ũrarĩ wa kĩambĩrĩria nĩ mwaka wa gũcokia rũĩ mũkaro nĩguo tũroiga. Nao atongoria a gĩthĩi kĩa macani gĩa Kagwirari makĩiyũkia mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩbangĩtwo kũhũthĩka harĩ ũtui na ũthĩi wa macani, kũrĩa gũbangĩtwo kũrehwo kwa macini ya gũtua macani nĩguo kũgũithia mahũthĩro ma ũtuithia wa macani mĩgũnda-inĩ. Tũtirenda cia kũbuta andũ, nĩ macini cia kũ improve efficiency kana cia kuongerera mũtuĩre wa macani. Mũndũ ũmwe ena macini nĩ ekũhota gũtua kiro 200 o mũthenya, koguo onake angĩrĩhia ciringi 6 mũrĩmi mũtui wa macani arĩhe ciringi 3 harĩ o kiro rĩ, ekũinũka na ciringi 600. Arĩmi a macani Kagwĩ nĩ mahotete kuongererwo bonathi yao ya o mwaka kuma ciringi 46 nginyagia ciringi 56, makĩhoka wona mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo yahingio no megũthiĩ na mbere kuongererwo faida yao. No rĩu nĩ ũndũ wa reserve price mbeca nĩ ciongererekete na maciaro makongerereka, na nokĩo kinya ona marĩhi he mũrĩmi marongererekire. Hamwe na mĩtaratara ĩno nĩ gũtukania ũrĩmi wa macani na ũhandi wa makorobia mĩgũnda-inĩ yao, na oho gũthĩwo kwa macani ma orthodox marĩa kũringana na atongoria a matinga ma macani marauga nĩ mongereire agũri na magakorwo marĩirwo raini kũgũrwo mabũrũri-inĩ ma nja. Macani no factory marathĩo metereirwo Mombatha, na tũraiga mahetwo order nginya mweri wa 6 mwaka ũkĩte, na ikĩ tũrageria kuongerera, tũkuongerera ini 8 cia orthodox tea tondũ twĩna already factory 10, I think 11 iria irathĩa macani ma orthodox, no tũkuongerera 8 na factory igũkorwo na icio igĩta 10. Matanya ma arĩmi aya nĩ atĩ atongoria ao erũ nĩ mekumagara gũthiĩ kwandandamũra thoko ya macani nĩguo mongererwo kĩng'otore mĩhuko-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagwĩ Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Riboti ya Gĩkunga nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũgũcemania rĩngĩ ona ciahanda thaa 3. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia.